cia ngorofa saria muthenya ukengonia saria muthenya ukengonia saria muthenya saria muthenya Jomuanya Viranga Apostle Studio 56 Madebe Saria muthenya Iguale. Idari dia bere tabaturana welcome. Adadi ta ka tukidai kana ikomina keda. Dimo ya kwaskireoni. Tuambiane welcome au sio? Haya basi Harino. Jambo. Oh. Yoi. Yocho ne maikondo gwa kana waru muturu ne cia gwa bei o rimwe. Hua. Atere. Hey. Bukomisete. Aya, kiama. Reure. Yes. Andu aya ne moke mundu gwitwo Njoroge wake huyo na maceria mukuri no murithi chema Nehu na masekarafu masekarafu kwaja ni akirete na Mwangi Njogo reure. Yes. Nie ndiaga gugutuma Ndumoro ringi mundu gwitwo Njoroge na wa Wairimu ekwenda bara riu umwire atiriri muruthi niguo wetagwo Gatia atiga kuhengecaga Maki George akimwira ati muruthi niguo wa UDBC wega ona hanini Thayo ucio no maikondegwa kana waru kuma YouTube haria YouTube ine no maikondegwa ekaye waru muturu ni cia gwa bei o rimwe wa toka begega atererire Maki George atia amwerire ate muruthi ni wa UDBC ate nyamuiria ikiraga roi-ini ndirarigwo oro ni ati andie nguka na kuu kane ati ai ate na nitwe wega ni Gatia muruthi ni Gatia muruthi na nitwe ringiria ito ni Gatia nayo Njirabu ni Njagi nayo kwanja riu andu aria embure Uwa maugire ate Funda niyo Njagiri Funda ni Ndigiri tari moke na mogwe uhoro wa Ndigiri na Funda niyo Ndigi Njirabu ni Njagi ni atia ukai juothe twaritu rwaririo horo uyu twi hamwe mundu akomanie mwaki mwena wake muturu Thayo ucio ni maikondegwa ekaye muturu ni cia gwa bei o rimwe wa we juguna Wairimu ni gutambura we ateraga ai Maki George die gutwarwo ku igua sasa njomo hacha sini mapema sana njomo Welcome Harino. Aisemo. Jambo. Jambo. Vipi baba yangu?
Ni nani re? Yes. Tũgĩtongocia mawĩigũ. Na mawĩigũ nĩ kwega. Welcome my brother. Njũgũna tikana koka hĩndĩ cama tigaigi na Biblia. Rĩu no mũkĩganu hau nĩ Mark George kana Njũgũna. Kau nĩ twakamenyeria rĩu we. Nĩgwĩke mĩtambo-inĩ. Asante sana baba yangu. Nauga ukiitisha tunakujenga. Naona loje kama manene yaku na toko dikwenda edu alwana ane ho rokinyira mundu wiho wendi kumugweta thegio Alino jambo dina thayo mwingi muno makiria na ngana we wamenya ucio nu gukimanya the baba itoro kinjire ndadi njigwe wega ngoro Usiana dijeni kalau kumpa bicara. Aha. Jadi kalau tu saya awal. Yes. Orang yang dipakai saya siapa. Hati-hati. Tapi jangan ada dia awal. Kenapa tu kita mudah itu kalau hari bicara. One who. Ada kita mudah itu mesti hari bicara. Hari itu masa itu mau main orang mau masuk dia awal. Na bos tu dia jago kita kami awal. Bos tu itu hari. Na tu dia baru kau mudah itu macam lagi. Asanta. Sana. Jamu aja. Joyce wa mama ndani ya Wisdom Studio. Terore mwati gakodera mahida no tiga kora githaka ikwenda ukenotio otirio de mwero kiuga tiga no maria danero terore arakienda na yenya mahida ne pesa na isiaku na toko dikwenda ne umokanio renda tiga kora rureme na isiaku na toko dikwenda ne umokanio renda ikaende sana beste yakwa ni wenda tanye bosi yakwa hindi kuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe ayohanire tukirwarire itumia na isiaku na toko dikwenda ne umokanio ria urenda tiga kure rurimi na isiaku na toko dikwenda ne umokanio ria urenda ikaende sana Salimia Jackie Washira aliyokole Kirinyaga County. Tokona tawana mwela wangu koninira mathina mabesa na mamesiria ndiende kichwa ngumu kodoragwo na nawone atendiende jui hore deremirie nderi ciothe itumagogo nitaki isiaku na toko dikwenda ne umokanio ria urenda tiga kure rurimi na isiaku na toko dikwenda ne umokanio ria urenda ikaende sana okinya kimenyera ogwatiga gwetigira okijiro rio bagite ona koro no kuhenia henia tuiganire na isiaku na toko dikwenda ne umokanio ria urenda tiga kure rurimi na isiaku na toko dikwenda ne umokanio ria urenda ikaende sana
Ngeretio nĩ wendo ona ndingĩenda gwĩciria ona Ngai nĩanyendete ikuona atĩ ndĩ muoyo nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umokania ũrĩa ũrenda ĩtiga kũrĩa rũrĩmĩ nainai ciaku na toko ndikwenda nĩ umokania ũrĩa ũrenda kaende sana choroga wa dotari para iguatia wewe Alright, good one. Na inaishia kuwa tukutukusia kudie kuweda. Missy want, I don't want. How are you doing? Na adita, gaito kidega ni mirogo itatu gukushagulite. Shishini yaku hinawe, mushini wotu kinota analia kwa neja mwanya dhira. How are you doing? Wajo moko. Ukigwada gweta wajo moko he mundu amenya uri adauga. Ando twali na mundu wetu. Muthuriti Mankush. We. Ndatwahurirwo thimu nyingi. Wiki ngima mutigire iheo. Ira iheo. Tina iheo cia. Dini iheo cianyu. Tina Mankush. Ndathia Mankush hethuti a. Hethuti athimirwo. Mankush ekiria thuti oniega. Ngirigwa kujekirire kuu nyumba. Akiumoguo ndarigiro uyo tumoko nake. Thirana Bosco Jomwanya Thirana Bosco Thuti ya kodra. Uri muturathi ukurite urorete na iguru nikuo muri wa itimo no kuthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitabiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Thank you. Amina nyumba kaje jamo hana atia jamo ngina wi fiti nginya no thi handu MC we nayo. Haya bas David katugira hivi kaka 30 na igire. Hello Inoro, good morning. Hello Inoro. Jambo. Jambo, mimi niko fiti sana. Hapo fiti.
La. Niri na thayo mwingi muno wa Ngai na ngana we. Thimũ yaku tũtikũiguithania ĩna ndege. Ngai tũkĩre hamwe. Asante sana, thank you so much. Twacemania nawe uthekagia tandi mwega no twatiga no gatwarane tociakwa kuria andu angi kaĩ hatarĩ ũndũ mwega onaga niĩ ndĩ naguo tondũ ndũrĩ ũndũ ona ũmwe mwega wakwa we ũrĩ wera mũndũ mũkinyoro caria ũndũ mwega harĩ niĩ ona kaba gĩũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatu karĩa ndarĩ nako kogo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama akuire njeri wang'ang'o gĩthiĩ kuga nĩ wanyona tugitheka twĩ ngari-inĩ atĩ na nĩ wagĩa nganja kwenda kũria ini atĩa tũngĩkire ngari bara ibindi 80 ũnjaragia wĩgune nakĩ mũkinyoro caria ũndũ mwega harĩ niĩ ona kaba gĩũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatu karĩa ndarĩ nako kogo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama gĩkĩgiragia uge nĩ ndagũkombeire ngiri na wagangĩũka ngĩkwĩra ndũkandĩa ngĩgũrathima tata wanyu moka gwaku marĩngĩ okire gwakwa ngĩnjĩra ndeke makome kayũ tangĩheana icio mũkinyoro caria ũndũ mwega harĩ niĩ ona kaba gĩũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatu karĩa ndarĩ nako kogo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama mũkinyoro caria ũndũ mwega harĩ niĩ ona kaba gĩũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatu karĩa ndarĩ nako kogo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama mũkinyoro caria ũndũ mwega harĩ niĩ ona kaba gĩũkere andũ atĩ ndĩ na gacati kerũ karatu karĩa ndarĩ nako kogo muni ndacenjirie ona maguta nĩ wona ndiakaga magũkama Thank you so much. Pastor Paul Kuria, my friend, and the Bishop Wamiai, by the way. Rushino gathi hali ya matanet, hali ya mudu kudu wito Kasarani. Kanitha wake we hagugu. Na ni kanitha mwega, by the way. Rushino no thina wake ni ati he mundu kanya hujie no we ahujagie riu rigithie kuga na ari kanya ngihunjirie no kono no meyuthi kana ngihunjirie ciana Pastor Paul Kuria na ni maguta ru ndume handu hau we waikara haria gitikire kia haria mwena wa kando na ni unegere microphone hunjie
Anywho, thank you so much. Asante sana. My bishop, God bless you so much. Turaga wina maguta mau na maguta makwenda andu na maguta mau korwo ati we ni uteithagia mijeshi ani ukorwo ati we ni wendete andu. Thank you so much. We ni mtu wa maana sana. Good. Aya, thadi teka tukiendaika ni mirongo 37. How are you doing? Twirane welcome. Ithaa ria mbere. Sindiyo? Onde hingia manana. Oya. Hello Inoro. Aya, kisha kapotea. Kacokia ngatho ndera kuguruka guku ndugo gitwo Ethemethi na mbure mijeshi rikiri kundu ku tondu ni unjiraga ati onawe mundu wari mo ni gukorwo ati ni kuhura thimu kwa SMS na kuukire oni. Hello Inoro. Good morning. Good wakamanu wa Kirere mama yangu. How are you doing? I'm doing well. Thank you mama yangu. Asante. Ngakena kuigua. Ranyika kuigua. Atkire niguo. Igua mahau atekuiguika wa kuria munyu. Na kugia na gathimu kangi Ngai ni ekumuhe hinya wa kugia gathimu kangi kegeka. No kidogo. Mundu gwitwo yuka no aru etwambiriirie. Niwe. Riu ona ndwaragituma na kwi Njuguna Ni mwarimu wa Njuguna ni Karwipo. Seriously Kuu Karwipo no wina mahitia. Athomithagio agathomithio kirikaniro agathomithio atia ona mahitia matire na Karwipo. Nimenyitera ndwe ona we ni kwagite kunyita wega horo wa muhukia. Ndolo ngukuiguaga. Ita makama. Riu koguo tondu wirio unyitaga we wakana. No kona Njuguna nyita we wakana. Hau atire mundu wina mahitia. Yes. Mwarimu ni agucokera tondu na kio kiugo gitikiuga njiraga kaingi mandeto cia Ngai cia muoyo. Onehu. Wanjira umuthi ndukaigaira ni ndirakwirire. Riu ona waru ya ngani ekwandikwo nigetha akirundithanagia Gikuyu. Agaetonia nyamu cia githaka uria cietagwo. Guku ina andu aingi muno marahithithia ri angi. Wa mbere ndu ni Joy wa Macharia. Nika Joy. Kajoy niko call pio. Kajoy tikoru ni mundu na tajitaga wega tondu riri. Mahinda mau uraiga nguo Kajoy no nginya keharĩrĩrie kwĩ mũnene wako. Akoiga na nĩ njogora na mahitia. Ndaigua. Ndanyite mabitu. Ni rĩu tũciarahũre patroni nĩgetha nake akĩingĩra haha mũcabara-inĩ wa andũ aracuria. Nĩguo. Mwĩrage nĩ tũmwendete mũno. Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW. Asanta. Na mũtumia wake. Na Michael Njogu matithamaga mũtambo-inĩ na Njogo akĩwia ikaragwo hana Macharia mũkũri-inĩ ya Mwangi Njogo. Ona kinya mũgo wa Bindani na Njogu na Areca matiumaga kuo. Onehu. Rauri wa injinia na mũndũ ũgwĩtwo Ben Gĩthuĩ. Na Maina wa Magũrũ na Michael wa Ngathĩti na atumia ake atatũ. Mũthuri ũngĩ wĩtagwo Njai Menge. Baba yangu huyo. Othe kinya Rauri wa injinia tondu ni ndimendete na ndendani wa Mũkũngi na Paulo Ngũgĩ wa Kamwangi. Yes. Umwĩre ageithie Macio wa Kamwangi na ageithĩrie Pastor Gatiba wa Gĩtaũ. Othe kinya Tito wa Cai wa Marigiti maingĩre haha tũthiĩ na mbere na racuria. Yes. Ucoke ngũhe ngeithi cia kanitha witũ wa ACCNS. Ũmũthĩ nĩ tũroka gũcenjerio rĩtwa. Rungu rwa moderator ũgwĩtwo Jeremiah Ngumo ACCNS. Na nĩ megũka marĩ aingĩ. Yes. Na ũkome rungu rwa mũtungatĩri wa Paris ĩno itũ ĩtagwo Gathera Paris John Kĩhĩka na Fred Bethi wa Karuri. Igongona rĩgũkorwo rĩ rĩega mũno Njũmwanya Njira na korwo hakuhĩ nĩ ingĩakwĩra ũke wĩonere. Nĩ kũrarĩo? Mũno. Kau no ngerie gũka okorwo nĩ kũrarĩo. Kuma nĩ ndagũthaitha gũkorwo gwĩ kwega takĩ. Nĩ woka mwena na Njomo? Mĩena ĩrĩkũ mami witũ? Kĩrere? Nyena na gũkũ gwitũ Kĩgumo. Ndiĩ ndoka. Tamaka njĩtai tu njũke tu. Mũndũ ũrĩa twarĩ nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa kanitha wa Nyũtũ twarĩ nake igongona rĩa mwarimũ Njagũni. No ndiũka, ihinda no rĩkinyanĩra. Ngai nĩ ekũheana ihinda tondũ ona Jeff twarĩ nao. Yes. Twarĩ aingĩ mũno. Asante mama yangu, no ndiũka.
kinyari bari othe twari nao Ngai nĩ arĩ kũhe kahinda Ode Kinya, thank you so much. reke makĩingĩre tũthiĩ na mbere na racũria na ũrĩa ũkũhĩtia Mabosco githĩ matikĩrĩ oho One ho. Ni mũndũ ndagoke ũru Kada ndaigua ta ngũhũra Pastor Paul Kuria. Mwangi dawa nĩoke Pastor Paul Kuria nĩekũhũrĩka Tũmũcikithie Mabosco. na nĩguo mũnene Atanagio. ake mwĩrĩ kĩnene Kĩa sikithio Bosco Pastor Paul Kuria. ũcio ndũmũhota reke makĩingĩre othe magĩũke tũgĩthikĩrĩrie Thank you. na papa moke othe na Mĩrĩ wa Mũrũngarũ na Ndama wa Karatu na Mĩrĩ wa Kanyanjara. Asante mama yangu. Thank you. Igua leo. Igua sasa. Njomo wacha. Akinjomo si wache. Nakwambia uache na Njomo usikiage. Si wache kuacha basi. Shuka Mungu Baba. Shuka tukuone. Patient Jerry, thank you so much. Mama Kanyadira. Mama Kanyadira. Mama Kelina. Na Mama Ketasha. Good morning, hello Inor. Jambo. Kisha kapotea. Deka ni 17 nigetha cihande wega thaa 7. Kuko cagurite ceceni ekuhi nawe Inoro FM mucini wotugi no tana riakwa ni Jomo Wanyathira wa Jomoko. Hello Inoro. Hello, Jambo. Shushu wendo. Delicioso wendo, Lucy Watwana. Asante mama yangu. Anyone Johi ugedia hara YouTube. Gakena gukuigua tondu ni ngutite. Nĩgũteithia soma. Asante sana. Na magĩthiĩ hau harĩ rwĩmbo maratinda makĩnjĩtia rwĩtagwo tiganĩtha. Na no makĩruone na no makĩhũrĩrwo nĩ mũndũ wĩtwo Jomo. Lazima. Rari handũ ndĩrerwo ndĩrwandĩkĩre mũndũ akĩarenda kũinaga rĩrĩa athiĩ handũ. Good. Ndĩramwĩra nĩ ngwĩra Jomo ahũrĩre rwĩmbo rũu nĩgetha ũkĩrũigue. Koguo nĩ athikĩrĩirie o harĩa arĩ. Lazima mama. Cũcũ mũini ageithĩke mũno. Asante. O harĩa arĩ. Na ndiakĩigua akamanu hau. Chelsea mũrĩithi wa Kang'ara OGW namba cigana 817 kũrĩa Jeshira Wokovu ageithĩke mũno o harĩa arĩ na mũtumia wake na family yake yothe ageithĩke onehu Wanjohi wake ũgo-inĩ na Paris mageithĩke mũno wa Bidan aritanire Ndirangu wa Samco Samuel Wainaina onehu na mzee Jogo nĩ acio matiumaga mĩtambo-inĩ maikaraga oro hau na mũinjilisti original mzee Njoroge na Macharia Mũkũrinũ na hone harĩa arĩ ya papa geithĩke wa Mũrũngarũ ageithĩke na Jack wa Pasenga yes othe arĩa maratũthikĩria nginya Maiko Njogu na othe rĩ matikĩrĩithĩke harĩa magĩkinya Anne Gacehe my friend ĩtagwo nyina Magdalene atũtũmagĩra nguo harĩa Mathari na kĩama gĩtagwo kĩa Bright Mothers na Eight Sisters othe maranjĩtia atĩ ngamageithagia ndaingĩra mĩtambo-inĩ mũndũ wothe wananjĩra ndĩmũgeithie Jomo rĩ ageithĩke mũno rĩrĩ nĩ Inoro na tũtikaumage hau tũtithioaga mũtambo ũcio tũikaragwo tũthikĩrĩirie. Asante mama yangu. Rĩu Ngai akĩkũrathime Ngai agwĩke wega hamwe na family waku nyina Nyathira no mwega ena thayũ mũingĩ mũno makĩria na thakarĩte
Athakarĩte gũkĩra ũrĩa twamuonire hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa ũhiki. One mũthenya wa ũhiki. Hĩndĩ ya mĩhĩtwa rĩu nĩ double. Atĩ double kaumũrugĩire atĩa? Nĩ ũramũthambithirie kĩrĩa? Nĩ tha. Nona rĩmbo rwakiuga tiga nĩ tha. Tiga nĩ tha na ũtugi waku Ngai tũthingĩre haha ũmũthĩ. Oneho ũrĩa ngũkomete toro mũnene. Asante. Gatũma araika kuthi na mbere rĩu hau hangi naho. Nĩ gũthiĩ na mbere naho. Roga ingĩikario thĩ awa magana nĩndamagĩikia. Ninawapenda sana. Including my children wherever they are. Rachel, Victor, Effie and Maxwell. Thank you, including their buddy called Charles Wanjohi agĩithikio harĩa arĩ mũno. Thank you, Shosho Wendo. Thank you so much. Asante. Good. Harĩa image ciĩho ĩkoragwo atĩrĩrĩ. No nginya ndire nao. Ndĩradi nao perpendicularly. Image ciĩho ũkoraga mũndũ nĩ akũkomba mbeca. No na andũ arĩa makombaga mbeca kana akũhoya ũteithio. Akũhoya ũteithio kana akũhoya tũthendi we. Woi mũthuri. Kana woi maitũ witũ niĩ mangwamĩte handũ njikĩria mũkari. Njikĩria matano. Kamuikiria matano we kana kamuikiria kiria giothe gwikombete no ndagukwira agucokeria ri ndagukwira ati ni ukomba gukomba ngagucokeria ri na no wa mukombera agatua atiriri ni kumuhe ukumuhete na keriganirithia ukaihaha kujieni hapa. Mbona ukikopa pesa wewe wakomba pesa ri wituaga ati ni wariganirwo niki? Tikuhe urahetwo ni gukomba gukombete. Bosco kuja hapa, shikao. Bosco na unaraje Bosco? Wacha ukaa mbali wewe Bosco, kuja karibu. Kama tawale. Wale. Inyui ati mukombaga besha kana ukahoya kindu mundu ugetua ati nwariganirwo ni ukuhoete ri kani gukombete ri ndiriganirwo sawa wahoya kindu kana wakomba kindu mundu kumbuka kurudisha. Bosco kamata hao kula wao kabisa ni Mario kula kabisa. Mbona unajifanya umesahau? Mbona unajifanya? Kula kabisa leo hivyo. Sikasa. Kula wote. Na dedicate na inyo inama. Wacha ujiga. Wakoba sokia. Usokagie. Aiwa. Aya nakurira. Unalia nini? Aya chana ukilia. Aya. Nyamaza. Unalia nini? Nyamaza. Yai, olamaya. Mji wa Yerusalemu umeandaliwa milango 12 kwa watu wa Mungu watakaoingia pale ni walioshinda dhambi. Wataingia kabila za Wanaisraeli. Mji wa Yerusalemu umeandaliwa kweli, milango 12 kwa watu wa Mungu watakaoingia pale ni walioshinda dhambi. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango 3, upande wa magharibi ni milango 3, kusini kaskazini ni 3. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango 3, upande wa magharibi ni milango 3, kusini
kaskazini ni mitatu mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Wazinzi wote wachawi hawataingia pale, watumia mikorogo na wezi wa zaka, bila kusahau wote wavao milegezo, hao wote katika lile ziwa la moto. Wazinzi wote wachawi hawataingia pale, watumia mikorogo na wezi wa zaka, bila kusahau wote wavao milegezo, hao wote katika lile ziwa la moto. Upande wa mashariki ni milango mitatu, upande wa magharibi ni milango mitatu, kaskazini ni mitatu mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango mitatu, upande wa magharibi ni milango mitatu, kaskazini ni mitatu mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Wa mashariki ni milango mitatu, wa magharibi ni milango mitatu, kaskazini ni mitatu mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango mitatu, upande wa magharibi ni milango mitatu, kaskazini ni mitatu mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Yoshinda dhambi, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango mitatu, upande wa magharibi ni milango mitatu, kaskazini ni mitatu mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango mitatu, upande wa magharibi ni milango mitatu, kaskazini ni mitatu mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Wazinzi wote wachawi hawataingia pale, watumia mikorogo na wezi wa zaka, bila kusahau wote wavao milegezo, hao wote katika lile ziwa la moto. Wazinzi wote wachawi hawataingia pale, watumia mikorogo na wezi wa zaka, bila kusahau wote wavao milegezo, hao wote katika lile ziwa la moto. Upande wa mashariki ni milango mitatu, upande wa magharibi ni milango mitatu, kaskazini ni mitatu mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango mitatu, upande wa magharibi ni milango mitatu, kaskazini ni mitatu mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Wa mashariki ni milango mitatu, wa magharibi ni milango mitatu, kaskazini ni mitatu mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango mitatu, upande wa magharibi ni milango mitatu, kaskazini ni mitatu mitatu, zitaingia kabila za Wanaisraeli. Alright, soda ya dilhu dakika nenya ilashia dewenga ni idhaa mugwaja ya kiroko. Asante sana toka milango mitatu soda ni ya dilhu. Thank you so much. Kumumena wagathika aliothe makiri mwena wagathika, thank you so much. Kathika mwena waliko mwena wagige, I think wagige hau uguo gathika ugathie uguo na mijeshi mingi muno ikiri mwena ucio. Andu twari mutito wa Kinari Kinari gya kane oi musiku ya Kinari iko nikudeda ku backslide. Karibu ni backslide by the way na beshte yangu fulani hapo anaitwa Pesh Njeri. Alitoa kitu akawakisa
kinegera muhunjia kindukulu ma gwikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyabira. Mtu alipea pasta kindukulu. Nĩ tũtwarane ikinya gwikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyabira. Jomo wa Nyabira na Bosco. Haya basi, Bosco mwamyae, tuko pamoja tena sana. Mekulivia Mabosco. Good one. Haya Jamo, mbona uchezi moja ya Catholic? Nitakuguzia Jamo, delti hana hati ya tuko wa muthi. Delti idhali regi, lazima nduwekelende reti siku ya leo. Muthi gwali ya maudu megi kihujo. Leo mimi ni gospel. Kutoka Pastor Paul Kude Danoka. Niguwa itemire ulia kuthoma Biblia. Theology. Tonji kiteginya theology. Hali ya gura. No go. Are we together? Nĩ tũtwarane ikinya gwikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyabira. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Basa, daika ni igire ni kada ciande mega tha. Ane mugwaja tinigiri thali toria bere ni gina ngamura tura bonga nawe. Haro Inoro, good morning. Kisha kapotea. Ate Jamo, usini mundu warumi ifoko gwinyarira. Nginyarumio. Haro Inoro. Jamo. Jambo. Yobo wakihuyo. Oh, daddy, baba yangu, how are you doing? Very fine. Ndakena muno ne kulekiria atunya ne atunya adu ido ciao Mabosco. Just imagine. No kai wakireri hau ne gutunya adu ido ciao. Na mudo ukobire wega enyi. Ukobire wega na umana thina mana ndagi gucokeria. Imagine. Niwe kawega ne kumarekiria mashiba. Asante baba yangu. Atliule. Kwa yana pole hari maikazi nuru tigite okule gwitagwo gacarage. Gacarage. Hau keguoya. Yuko ne kwa ema na guwite ema hau. Etagwo Samuel ara retire si wa etagwo Samuel Joroge. Yes. Wa mukora. Kana ila Haruni ate na udo ne tutigite. Tukamuhurukia roku o hau kiguoya mwenya wa Tuesday. Yes. Tukamuta hale Montezuma. Muruki hau wake mushi munyoro ucio wa wairi. Okay. Ke ane pole kuri mutimia wake nyina Haruni. Yes. Hamana ciana ciake ciothe Haruni na ciake hamana ciana ciake. Timere tuli hamwe nao ni tuthiite na kuo muthenya ucio wa Tuesday haba mire abale ya Joroge kuma Nyeri. Na joke jire mundu gwitwo wa Kamaruni ndamuigua wa kumenya ire mire wa Kanyanjara na mire wa Murungaru mokire wajukwana nyukira mundu gwitwo Paul wake wa wini. Asante wega. Ale muthuri ugwitwo ila titwa cai. Aithaga ceri wa Magogo. Mwabire na je mwenge na matunguru. Yes. Mwagida wa na Mukristo original. Maceria mukurino na mundu gwitwo Mwagijo gore. Michael Ndegwa waru. Asante. Na mundu gwitwo Jini wa Githigari. Othe na andu akihuyo matogwete no ajema githongo na mundu wa mutimia wake mire wa Boina Thiong'o wa Ngirugio. Acio mari guku kihuyo. Na family itu yo ndira kwa tugathi mathiko nawe kuri akigogo-ini na mundu kuigua tatale kuri nyama mithitagwo mangitua ngari wa thenya ri. Amwire ni hari sani yake nditoku kuri akire Gacarage. Na ngwire thegi muno tukwaraniria. Thank you baba yangu, asante sana. Ndani iguo na mundu gwitwo Paul wake woina acari wa Ngorongo na mutimia etagwo mama Yezidio kige atumiria kire muno. Na tukora tumwethe tumurie ko rire ku. Ndama kamono dia menya ni kikiuru. Ni wega tukamenya. Maina mama Rose. Asante.
nĩ mũkĩre thengi mũno gero mahinda mega mũndũ wakwa na dadi ndakena mũno na karwĩmbo kamwe ga Kathoriki ũtũgũrire na kana gagĩethagwo kĩrĩa kahema gani hiyo gaka kama operesi kahema no tahema no tahema mwĩrĩ no tahema asanta tũgũrire tũnyitane na family ĩyo ya Samuel Njoroge agendia mwĩhoko nũtũraga ngoro amwe mahoya-inĩ asante sana thengi mũno Jomo thank you so much na andũ akĩu othe makĩgeithĩke na njohi wa nyingĩ arĩ o harĩa mũthũa-inĩ thank you daddy asante thank you so much my friend asante baba yangu na thuri acio ũngeithĩrie mũno acio akwĩa St. Anne Karuga Catholic Church mũno wa Karuga Dubeli mageithĩke mũno asante thank you mwena wa kĩa kũrũgĩtwo kĩa mahũrĩ kĩa mahũrĩ nĩ kĩa mahũrĩ kana nĩ kĩmahũrĩ kĩmahũrĩ mũrũgĩtwo Irumbi salimika sana agithio nĩ Mankush Daisy nĩ thaa mũgwanja ĩkahĩtũkia ndagĩka nĩ 2 wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM ceceni hakuhĩ nawe kinyite cio na watuire mumete thutha na rĩrĩa takinyite cio na watuire mumete thutha nyorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumete thutha nyorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumete thutha nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkano jaya ciro no ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkano penina na ciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona mwe waririkanirwo penina na ciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona mwe waririkanirwo
nĩndĩrirĩirie gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya kinye Ciro nĩndĩrirĩirie gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya kinye Ciro nano nginya ngĩtonyire Samueli ndũkĩmuona njaya Ciro nano nginya ngĩtonyire Samueli ndonagwo kwĩrikana Samueli onagwo kuma Jehova Samueli ndonagwo kwĩrikana Samueli onagwo kuma Jehova Ciro nĩndĩrirĩirie gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya kinye Ciro nĩndĩrirĩirie gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya kinye Erikana naturaga ona ndonire nikiura caria erikana naturaga ona ndonire wenda kĩndũ gĩa kũririkanwo Ciro kũu nokuo kĩngĩoneka wenda kĩndũ gĩa kũririkanwo Ciro kũu nokuo kĩngĩoneka Ciro nĩndĩrirĩirie gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya kinye Ciro nĩndĩrirĩirie gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya kinye Mutumia Ciro kũu nokuo ngĩonekera wenda mũciĩ mwega mũtumia Ciro kũu nokuo ngĩonekera wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ Ciro kũu nokuo ngĩonekera wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ Ciro kũu nokuo ngĩonekera Ciro nĩndĩrirĩirie gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya kinye Ciro nĩndĩrirĩirie gũkinya Ciro ngwĩhotora kinya kinye Alright, Ciro ratukinyega thaa mũgwanja katukĩndĩka nĩ 11 agũgũcagũrĩte nĩ ciĩna hakuhĩ nawe ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana rĩakwa nĩ Jomo Mwanya thira tukisonga nayo hadi tamati igua rĩu igua sasa Jomo wewe ukiambiwa kitu usikiagi Jomo wacha okay basi fanya kenye unataka usiache kuacha mimi napenda wewe by the way mimi napenda wewe mudhikiriria mimi napenda wewe
na kuheshimu pia na kutambua. Akinjamo wewe ni mzuri. Yanga ngoma zetu unatufurahishaga. Lakini njamo kuna watu wengine hawakupende. Ni edho cia kwa ndisio. Na arĩa matanyendete nĩ ndĩmoĩ. Na wajuaga. Lakini si ni sawa, ithuothe twĩ ciana cia Ngai. Kada Pastor Gatiba ndanyendete. Pastor Gatiba. Na wakamano wa Kirere. Ona Mwangi Njogu. Nipendi. Nani mwingine nimesahau mwenye nipendi? Taman Kush, Tabakarinde, hata Joy. Good. Leo gigira thini wa dere tito tuko wa mothe. Jomwanya thirana Bosco. Haya basi ni nitutwarane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Aracũria na Jomwanya Thira. Mugwanja kahĩtũkia ndagĩka nĩ 12 gũkũ nĩ cicine kwĩ nawe mũcigo tugino tano. Nĩ tafarira ya Aracũria. Basa huo nĩ gũkĩrĩ tũkĩracũria nginya cihande wega thaa 11 nĩ hĩndĩ twĩnĩkĩrĩ ithaa ritũ rĩa mbere twĩna mathaa mangĩ 4 good hours. Nitutwarane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Aracũria na Jomwanya Thira. 4 good hours mimi na wewe tu haha wega ta wega. Tuingire nderetini. Henya musitagwo kana indo ciitagwo red flags. Red flags. Red flags ni kuga atia? Red flags ni riri. Ni tũmaũndũ tũrĩa wonaga kana tũmaũndũ tũrĩa wĩragwo twĩgie mũndũ waku tũndũ tũtarĩ twega twĩgie mũndũ waku akĩrĩ mũthuri kana akĩrĩ mũtumia. Icio ciĩtagwo red flags. Ũkerwo mũthuri ũyũ waku we mũthuri waku mama tondũ wa mwĩhoko ũguo ũyũ nĩ kĩndũ kĩũru. Ekaga 1 2 1 2 1 2 thĩinĩ wa kĩhiko kana thĩinĩ wa relationship nĩ ũkoragwo na red flags ciĩgiĩ kana hihi mũtumia kana mũhiki waku. Kerwo red flags tondũ ũrona ũyũ mũhiki waku ũyũ ekaga utuko wa mũthĩ ndĩra tũrore red flags icio nĩ irĩkũ. Red flags nĩ irĩkũ? Nĩ tũũndũ tũrĩkũ tũtũ tũkoragwo atĩ mũndũ ena tuo twĩragwo, ingĩ tũkaigino, ingĩ tũgetua tũtinaigua, tũgetua tũtirona kana ũgaciona ũkaigino. Atĩ mũhiki waku ũyũ tondũ ramuona umwendete ũguo kĩndukuru kĩrĩa atamũraga ũyũ mũtitũ-inĩ wa Kĩnarĩ ũyũ kĩnene biũ akĩoha kĩnene akĩoha wega biũ akoha na gakũnja wega akagwatia nginya gĩgakana wega biũ nginya mwaki arutage ndogo na maniũrũ ũgetua maeni ũgetua ndũnaigua. Rĩu kwĩrĩria boĩ-inĩ tũigue woni waku. Basi rĩu tuyaha boĩ-inĩ tukorwo tukibonga nawe ujire atiriri red flags cia kihiko ri kana red flags cia relationship ri ni iriko. Ni hinda ria woni waku na Jomwanya Thira. Nikituige woni waku na utwire ati red flags imwe ni iriko. Tuiha boine tuganie ruko rwaku na nduganie rwakwa
mwena ũrĩa ũngĩ ani mwena ũyũ ũngĩ tumenye ũhoro wĩgiĩ red flags tũmaũndũ tũu twĩragwo kana tuonaga tukahingino ni gani hiyo? Inoro FM shesheni yaku we. Thimũ ciakwa ciothe ikĩrĩ woni ũndũ ũmwe na thimũ ciakwa nginya arĩa maragera kawaru. Thank you so much na waona tena sana. Hai njemo tuko pamoja tena sana. Ucio ni John Gathenya kana John Githenya akĩrĩ kũrĩa Hill Tea. Thank you. Halo Inoro. Jambo. Na nĩ wega nĩgetha kana rĩrĩa ũkũhũra thimũ yaku ũgakorwo ũkĩhoretie radio yaku nĩgetha niĩ nawe twĩguithanie. Tũrorania red flags nĩ irĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ wĩragwo kana nĩ maũndũ marĩkũ ũbatiĩ kũrora ũkamenya ha ĩno nĩ athwaya. Halo Inoro. Jambo. Horia radio yaku nĩgetha twĩguane. Tondũ wa kũhoria tũtiota kũiguana ama vipi? Wana chatwe ya Majuma papa Donde Ingefusu na ejife maithori Ingekiriono mwana wa ndigwa Tondu baba witũ nĩakuire tene Mami agĩthiĩ mairĩria kũndũ atagacoka Mama Juma no rĩrire ũcoke ũkire gũtirĩ wanyu ũkoima na njĩra Mama Juma no rĩrire mũciaro wiki nĩ mami wanyu ĩkũmena rũme Oi Dewa nina nao Wana wadi wadare mwene Noga yori batanake Aunginye yae nego iwagera Magua wake oiye donyiferere Mondore wakuithetie ige kana nyina Ndakamona rĩngĩ tene na tene Mama Juma ũraiguokera na kũngũtire no ugĩoka ũndũ ngwĩna mĩtheko Mama Juma ngona ũkĩinaina no gathithina wĩ mũndũ mũgoĩka kwĩna ituĩka Gokoinia nyonekana no njũrio kĩũria Tũtige kũnjĩra thũrĩ na mũndũ Ndiandĩrĩ mwene nyunĩra kagwa Mama Juma nĩtanjoero ngũnyite ciande no ndũkahutie kĩanda tondũ kwĩ mwene Mama Juma nĩtanjoero no ndũkahutie ngũrũme rĩgwa tondũ kĩenda kwĩ mwene Eni Ndingĩkũrekia mayao Ũkũnĩ ndaci-inĩ gũticũngagwo tondũ no ũcũngio tambwo nĩ mũrarũ Ndũgũithie bendera uge ciũmbũrane ngoma ikĩnjanĩre thikira-inĩ wanake Mama Juma nĩthoni mũno mũhikitanie tabĩtwo nĩ nyoka ngetwo gĩcokio Mama Juma nĩwang'omana nĩtũinũkanie kuma mũthĩ ndĩtagwo nyina wa Majuma Wana chatwe
wa majumae ne wangomana ne tuinokanie kumamo dedeta wonyina wa majuma. Yes, mugojeka tukiendeka ni mirongo iri na igiri. Asante wega, good one. Aya, turario horo wa kindu gitwo red flags. Red flag ciri ni ndu ni kigi kiwiragwo kana ukona no ukaigi no ni tabia gani hizi mtu anaonaga kero muthuri ucio waku ri ndamunete gakona-ini utuko thaa igiri ndarika mai na muiki. Who are these red flags? Kana tuhigie andu aria matakire kihiko-ini kana andu aria makorwo kihiko-ini ukamera atiriri ukiona hiki happen jua Inoro FM shesheni yaku we. Jua kuna kakitu. Ni gani hizi? Thank you Jamo. Red flag ya mbere ni riri ni ukorwo ati mundu ucio mwinake athia kwera thimu nja. Yo ni red flag. Ati mundu ahuragirwo thimu, akihurwo thimu ugu akoragwo eja ihenya nayo. Hello. Ndarenda kuigua kana ndarenda andu aria angi makiigue kiria mararia. Yo ni red flag. Red flag. Nguni joagira thimu nja. Ekoro hi kaundu karia muraria na mundu ucio ngi gatikonie aria me nyumba. Sawa. Bas, thank you. Arwanye, how are you doing? Hello Inoro. Jambo. Hello. Nitutige tu horagia thimu yaku kiri tu radio yaku nigetha tuiguane tia kwenda kuigua mitambo-ini siyo tutige kuigua na weigwe haiwezekani. Ni hida ria woni waku na Jomo wa Nyabira. Yes ni na Bosco mami tuko hapa tena sana nigetha tuigue woni waku. Red flags ni gani? Hai Njomo, niye muthuri wakwa akinya mucii thimu ikoragwo ofu. Ati mujamaa akinya nyumba ugu akwa horetie thimu agwatagiria gate-ini. You ni red flag. Okay. Hello Inoro. Jambo. Haro Jomo. Otimacaria mwega mukurino. Baba itu kwerwo atia? Otena uruda die. Niyo wakwa ri. Anatone rajigu ahari. Are kuhorerwo gathimu ri. Arogagoja. Mawake arie no ndikitithanagira nake to ni ndamenyerire. Aya. Ucio ni macaria mwega mukurino. Ndairio coro mai. Aya. Lero tiri buru kuthakite hau rutagwo Shilo. Okay. Aya bas. Hello Inoro. Jambo. Red flags ni iriku. Ona tugatiri ni goda. Dikane goda mutugatiri mwe twire riu. Red flag ni iriku. Mugwaja ikatuikia dakika ni mirongo iri na ithathatu 126. How are you doing? Hello Inoro. Jambo. Kisha kapotea. Igua leo. Igua sasa. Hello Inoro. Jambo. Niko fiti tena sana. Marendi na shideli. Hey. Nare kiranga vibo
ina si kwanza Akiraga horia radio yaku dadi witu. alafu wewe ni mama siri Ate? kwa mtu mwenye anaenda kumanya uende kwa nao. Ati neema plus. Ndina kunyita wega. Ati neema plus. Nende kwa kwa yadi ama wale wanasema simu. Wanazima simu. Ama wale wanasema simu na simu mbele bilo. Wao vijana katika inaandika mbele bilo. Wacha kucheka wao. Ana save mtu battery low. Unachukua zangu na kwa unasema ndimi imeharibika. Simu imekuisha moja ili uende kufikia pale. Tia. Ndio kuna watu wanafanyanga hivyo. Huyo anafaa shikwe na mabosko. Alafu kani hivi? Na wimbo wa Njongi Wanjaro unaitwa Kissinger. Unaitwa Kissinger. Ukiwa wimbo wewe. Ukigua wega. Nengo igwera muno wawo. Asante sana Betilo. Jomo wacha. Jomo usiwase. Si basi nakwambia uache na usikiage. Mungu wangu, watu waanze kusema simu Betilo. Shuka Mungu wangu. Solo mnigetonga. Asante baba yangu. Mama na Mero. Thank you daddy. Nitapewa wimbo wa huyo wa Kissinger ambaye Njongi Wanjaro. Utafurahia. Wacha basi. Ateke muje ezige sevete mudu Betilo. Ndiona ya horo gathi uchajira thimu bedroom. Ati simu yako hina moto hata nikaichacha. Shuka Mungu wangu. Shuka tukuone. Kissinger. Tuende kazi. Ekabarata wito kwe Njogi nye Igeto kashoga wakue Meregeta kuwa bratania mwerewe Geti dhimo kwa Igwategia gakumade Okeje Maudu na pole pole Tamenyera Yoragia okiuma nakowe Kissinger Ambote matama siodewe No menye Yedire moneki Kissinger Nekabora tawito kwe Joji nie Igeto kashoka wakue Ojeraga Onagandea disamunie Ati wiru wakwa Okega gata jorori Nagesiria Okora kwa na mzatu Ida Kissinger Onyona gata kairetu Kissinger Apoto mata masio dewe No menye Yedire moneki Kissinger Nekabara tawito kwe Joji nie Igeto kashoga wakue Ibenopia Onyadekagira maruwa Uajira Yora misimuno Kagesiria Nakomisigo tawaitawe Ida Kissinger Onyona gata kairetuwe Kissinger Abote mata masio dewe No menye Yedire moneki Kissinger Nekabora tawito kwe Joji nie Igeto kashoga wakue
mwaneki isija ekabara tabito kwe jojinie ikesio kashoga wakue kaeota tomaga madeko matheru oigwage tomi yasoda mukonino yarome gotwara miaria giakao kayakira kara makega yakerumi kisija abote matamasio dewe no menye yedire moneki kisija ekabara tabito kwe jojinie yeto gashoga wakue Jomwana Diana Bosco Wabatini mani Oikuruka mekuruini Ona kanotika niya weruini Haria hothe wathie No ginya wigwe mugambo wa Inoro FM Muikari wa Eldoret Na icigirira ciayo Uratunyita kugerera 107 FM Inoro Shesheni hakuhe nawe Kana otaitura ire inenere nineve iria matumanire ukiuga ni ukumanina makirira aiye waga ni ukimaonokia makirira uye waga ni ukimaonokia rwakwa nĩ rumeru ana mũndũ tiganĩirio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno Ijũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa gaconorithia thogora
uria mwene udutire udekere aiye uninire kigireko udekere aiye uninire kigireko Yokia ngoro yakwa ringi unjokia njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũhie kĩrĩkanĩro okana otaitũra iria inene rĩa Nineve iria matumanire ukiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra aiye wathani ũkĩmahonokia makĩrĩra aiye wathani ũkĩmahonokia Kwanĩrumeru ana mũndũ tiganĩirio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njiguĩra tha Ngai njokia gwaku na gĩkeno njũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora uria mwene ũndutĩire udekere aiye uninire kĩgirĩko udekere aiye uninire kĩgirĩko Yokia ngoro yakwa ringi unjokia njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũhie kĩrĩkanĩro ũhumbĩre ũiye rungu rwa mathagu maku ũhumbĩre aiye rungu rwa mathagu maku njũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa ngaconorithia thogora uria mwene ũndutĩire udekere aiye
uninire kĩgirĩko ũndekere Ngai uninire kĩgirĩko. Yes, good one coverage. Kamuno ya murugutu. Waithaka wajeni. Asante sana. Good one. Atukijilia weka daika nishikana. Daika ni birogo inana idhatu. Yetukitia la mugwaja. Okirimu mwenye wa Sunday. How are you doing? Moja ya Katoliki njomu iko wapi? Ina njoo. Lazima ikuje. Njomo. Si unaambiwa tu uache na usikiagi. Good one. Niturena kana tulali horo wa kilito wa red flags. Red flags ni gani hizo? Raja nika jamo ati hea ikimenaga mundu wachana ule anakuwaga Bethlehem. Ulijulia wapi? Ati si ni watu wanasemaga ati ni Bethlehem. Acha niende nikajaribu nitarecharge. Fika pale hakuna. Unaconfirm kweli ni Bethlehem. Jamo acha hizo maneno zako bwana. Dimekireo ninachukua simu zako tubonge. I'll see you. Jerry, how you doing? Jamo napendaga sauti yako waki. Ati kwanza ukisema Njomo acha. Hizo ni kama tidrado mani utuko. Unapendaga sauti yangu ya usiku ama ile ya mchana tukiwa na Joy. Ati ya usiku ukisema Njomo acha. Basi waacha kuacha. Iguale. Abadhe Karafuu ameenda wapi? Ayade maradhi makiora Karafuu, Mama Esi, kone na mabu. Sawa tu Mungu anamaona. Haya mdogo tu Liduga Kuya, thank you so much Magi wa Freddy na kuona sana na mdogo tu Karen na kio pande wa Githurai. Lilian Basha DJG, thank you so much Jomo. Wafu tuko pamoja DJG Orege na mdogo tu Hene. Mugo Steve Jones, how are you doing? Uko fiti? Mimi niko fiti tena sana. Tukisonga nayo hadi tamati. Idara ile ngoshunga mushunga tukisonga. Hata mimi niko bako igiroro kidogo. Igiroro kidogo. Ui. Haya basi tukisonga nayo tukibonga. Tunali horo wa kidogo gitagwo red flags. Red flag ishiri azinakuwa ni gani? Niki giki ufatie kurora kana kire ugirwo ni mundu ukerwo ni red flag. Ule mutu aka 1 2 ni maudi mariko tamau kana maria twiragwo na nifati gucithikiria red flags ni kama gani hivi tijemo mundu uri urona haria mundu ni wahiki mundu urona haria mundu ndari kindu hanaga kitu no guthera kuna ndu mahana togu
Tatira kindu no guthera utilake muhena henia angadirari saina agajikaga agagira mirigo agaku lakini ni uongo tupu jemo kuri andu a maheni watu wa ongo waongo kabisa. Hai na ukiwa bio na mtu hausikiangi. Haya, halo Inoro. Ngamo. Jambo. Mimi hakuna mahali nilienda, niko hapa tu nyuma yako. Ati? Nilisikia kuuliza Karafuu alienda wapi. Sasa nitoka kwa Inoro niende wapi? Ndio nasikia Sido Karafuu na ni best yangu. Mimi niko. Hadi kuna ngoma nataka unisesea Waithaka wa Jerry. Gani hiyo? Nazemanga baba ni wandigire wewe. Napata ngoma. Hebu sema tena. Naitwa Waithaka wa Jerry. Sasa ndio nauliza. Mchana tu njoma tunakaa mtu miguu tu na kuwa bando funganisha miguu, lakini usiku ukaambiwa mchana funga miguu mzuri na funganisha miguu, lakini mchana unafanua yote. Sinda ni nini? Hey. Bosco. Kura huyo. Ati miguu imefanya nini? Kwenda kwa tigaleza. La sio wendo. Ya katohoe kahora. Katono. Baba wakwa